Mwena wa kambĩ Mũthithi nĩkuo magana ma aciari kuma wodi-inĩ ĩno ya Mũthithi Kĩgumo meyumĩrĩtie kwamũkĩra ceki cia basarĩ ya kaunti ya Murang'a rungu rwa MCA wa gũkũ Mũthithi Boniface Mbao. Na haha niho maikĩtie rĩtana rĩrĩ kũrĩ mũthũrimi wa bajeti ũrĩa wanendekithia thirikari cia matũũra itikaheanage ũteithio wa basarĩ. Hota gũteithĩrĩrio kũrera ciana. Ta niĩ hakwa ndĩrarĩ na ciana igĩrĩ secondary Mũthithi, na nĩ arahotereirie kũndeithĩrĩria thĩinĩ wa basarĩ ĩyo, na ndĩrahota gũkorwo ngĩthomithia ciana icio ciakwa. Basarĩ ĩyo ya gavana kana MCA nĩ ĩrateithia mũno aciari arĩa mahinyĩrĩrĩku, na mũno mũno nginya aciari angĩ maratigĩrwo ciana nĩ airĩtu ao makamarera, ũkona mũndũ ũcio ndarĩ na hinya no nĩ arateithĩrĩrio nĩ basarĩ ĩyo na akahota gũthomithia mwana. Nĩ basarĩ ya kinya mirioni 3 ĩrĩa ĩhetwo arutwo a mathukuru ma secondary, college na nginyagia thukuru wa kothi cia moko wa gũkũ Mũthithi. Mwarimũ mũnene waguo agĩtarĩria bata wa kothi ta icio kũrĩ arĩa matanahota kũingĩra university kana college. For the first time nĩguo tũrekire, wona wamwĩkĩrithia ũkamwĩta ũkamũihũrithia bomu, no wende gũthiĩ mũrĩmo, ĩĩ, rehe namba ciaku cia ABCD ABCD. So kothi ici cia technical nĩ kothi cia bata mũno, na ũrĩkiraga o harĩa ũrĩ ũkahũrĩrwo thimũ all the way from Nairobi, Ministry of Labour, ũkerwo wĩra waku nĩ woneka handũ hana. MCA Boniface Mbao akiuga mahete ceki arutwo makinya 2000 ikereka-inĩ rĩrĩ. Na ngwĩciria nĩ muonire ndaũrũrire police station ciothe 11. Mũciari wothe waiyũririe basarĩ mũthenya wa ũmũthĩ ekũinũka na ceki yake atware cukuru. Nĩ ti wega thiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ na kabacarĩ kanini mũno, mbere ũcio ũngĩ rita rĩrĩ nĩ karongererirwo. Aciari, mwĩtĩkĩre tuonie ciana citũ, mwambe mũmatunye thimũ, tondũ thimũ icio cina maũndũ maingĩ mũno moru marakorwo kũu thimũ-inĩ. Na mĩaka ĩrĩa twĩnayo ya gĩthomo nĩ mĩaka mĩnini mũno, tondũ no mĩaka 5 mwana ũcio agathiĩ hau mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũthithi Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.